Tugacokia Gathoni unyitaniri waku na tugagikunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma maturaini tugakihoka wi mwega haria hothe ukiri. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro maturaini. Gahiha guthie na mbere gwakiriria thiku ya keri tauni-ini ya Kianjoko kaunti-ini ya Embu guku aikari magicina ngari igiri iria cikuigitwo ceceni-ini ya borithi. Destroy the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto gukirira ngwataniro ya NASA abunge amwe ya kiama kia Jubilee akiuga ni manyitite thirikari migwate kuhitukira BBI. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe na muruna we kuma bururi-ini wa Tanzania Dagitari Dorothy Gwajima kwarira mitaratara ya kuhurana na murimu wa corona muhaka-ini. Nikanaga kiumia tariki 5 mweri wa Mworia nyoni gikunyita ugeni hwaini uyu thiini wa mohoro maturaini njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na arumiriri yake riu marauga matire na ihenya aria kuma kiama-ini kia Jubilee ona wakio gukorwo kiharaganite. Atongoria ya maniriirio thutha wa mucemanio wa atongoria aria maniriire guthamira kiama-ini kia UDA makiuga kiama ni kiao no ihinda ria kinya ni makeruta na kuyukia kiama kia UDA kiria Ruto akahitahitanira nakio giturwa kia president mwaka ukite. Ona kuri uguo atongoria kiama kia Jubilee maugite ni mekwandikira wabici ya wandikithia wa ciama niguo maritwa maria meyohanetie na UDA meherio register-ini ya kiama kia Jubilee toria mwandiki witu Gitawa Wanjiku aratutariria. Makiria ma abunge igana rimwe na atongoria aria mekuruhanagia na kiama kia UDA na Hustler Nation iria itongoragio ni munini wa President William Ruto umuthi ni macemanirie ari njira imwe ya kwarira gitama gia githurano kinene kia mwaka ukite. Hĩndĩ ya mucemanio uyu uria utongoririo ni munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyiririe kuga we ti mugeni kiama-ini kia Jubilee na kwa ihinda riri matirauma kiama-ini giki. Sisi si waalikwa, we are not guests in any place. We join parties by choice and you live by choice. Ruto na aruna ake aria matwarithagia na mbere mibango ya kiama kia UDA makoretwo magithingiririo kuyeheria thiini wa Jubilee umuthi makiruma kini kuga gutire mundu kana undu kumahamurithia kuma kiama-ini kia Jubilee na makauma menda kuona ni manyitire itemi uthondeki-ini wakio. Nobody should be bothered, and nobody should ask anybody why you are still here. This is a democratic country. So people make choices at the opportune moment. The Jubilee Party has collapsed. The opposition NASA coalition has disintegrated. The Hustler Nation has found a new home in the United Democratic Alliance. Riu miario ni kionania atongoria mararia na mithia yeri ya kanua thutha wa kwanirira na gukindira Jubilee ni nguona ngari yao githurano kia mwaka ukite riu ni UDA. Regrettably, the NASA coalition, its principals and their Jubilee collaborators took the government hostage, hijacked its agenda and completely destroyed the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition. 2, emasculated parliament. Normally, but the current and the future party of ours is UDA. So any other party we will not discuss. Ciĩgiĩ ũnyitanĩri na ciama kana ngwatanĩro ingĩ iria cireyũmba ta One Kenya Alliance, Ruto igĩte kwa ihinda rĩrĩ marongorire gũthondeka mũthingi mũrũmu wa UDA. That was not part of the discussion today. So at an appropriate moment, when that becomes a subject of discussion in our PG, we will ably respond to what you have said.
tiga ũteti, mũcemanio nĩ ũthingatĩte kambĩni ya ũkũria wa ũtonga wa bũrũri kuma na thĩ kwambata, makiuga ũũ noguo ũngĩarahũra ũtonga wa bũrũri na kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Sisi wenyewe kwa kuzalisha uchumi wetu kupitia hii bottom up model ambayo itawawezesha wale ambao hawana kazi wapate kazi, wale hawana biashara wafanye biashara, na wakulima wazalishe zaidi. Hiyo growth ya economy ndio itatusaidia kuwa na resources ya taxes nyingi, na itatuwezesha kuendesha serikali yetu bila ya kwenda kutafuta mikopo kutoka China na sehemu zingine. Ndereti ĩno ya Hustler Nation moigĩte nĩ yarahũrĩte ũteti mwerũ wa ũkũria wa bũrũri mũgarũ na wa kũgayana iturwa cia ũtongoria, no Ruto akoria ng'ethanĩri ao matige kũingĩria irumi. We want to persuade them to remove insults and the reference to bottom up or bottoms up liquor competition or anatomy of different parts of the body. Ona kũrĩ ũguo atongoria kĩama kĩa Jubilee kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yao nĩ mokĩrĩire mũcemanio ũyũ wa Ruto na atongoria Tanga, makiuga nĩ mekwandĩkĩra wabici ya wandĩkithia wa kĩama yeherie marĩtwa marĩa marĩkĩtie kwĩyohania na UDA kuma register-inĩ ya Jubilee. Rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie mwaka ũmwe nĩguo gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũhanĩke, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire agakorwo akĩhũranĩra gĩtwa kĩa ũpresident kĩama kĩa UDA kĩrĩa oigĩte nokĩo kĩngĩhonokia bũrũri ũyũ kuma na mathĩna ma mathirĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ũgĩthagumia icio twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, nĩ tũgũcoka haha rĩngĩ tũthiĩ na mbere na marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Gathoni angĩoneka kũ? Aragia ciugo cia ũtugi na ruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*390#. Danwood Properties Limited nĩ maragwĩtĩra project ya weretwo Mutaita na Kuru Phase 2. Ici nĩ broti prime cia commercial na residential. Broti nĩ cia 50/100 na thogora nĩ 350 tu. Broti cia o mita nini tu kuma Kenya Pipeline Company na kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Ramia Pipeline gũthiĩ Kongasis. Kwĩna maĩ, thitima, bara njega, mathukuru ona ceceni ya borithi hau hakuhĩ. Ũka wĩgwatĩre broti yaku ũmũthĩ na 350 tu itanathira. Macerere Naikuru City, Kenyatta Avenue, Wilma House, first floor. Thimũ nĩ 0717-275-345. Danwood Properties Limited, future investment today.
West Hill Shelters Limited, kambuni iria ihotanire ngerenwa irita kambuni iria yonanitie wihokeku munene hari wendia wa buroti na bei ya thi na uheani wa title deeds na ihenya. Riu ni makureheire Fadhili Gardens iria iri mwana wa Juja Farm Athi. Buroti cine cia 50 by 100 na kwena mae thitima, thibitari, police post na irigainie na Athi primary na secondary. Ciena red titles na no wake na uikare immediately. Greater Eastern Bypass area hau na sub county offices. Thogora ni 399,000 ukigura kashi na kuri na marehi ma kahora kahora. Kuona buroti ni o muthenya hatari marehi. Tucerere Royal Town, Getueba Plaza 3rd floor, room number L20, Juja Farm to the Center Arc building 1st floor. Vimone 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria ringi ni ikereka ringi ria mohoro maitu ma matura-ini. Kuronekana ta kuri na ihingica irambiriria kwiyumiria mibango-ini ya guthondeka ngwataniro ya One Kenya Alliance. Ihingica ici ciumanite na kiama gia Ford Kenya kuga Senator wa Bungoma Moses Wetangula ndahetwo rutha ni kiama gwikiranira ngirimiti o yothe na ciama ingi iria ni cia kiuteti o nginya riria ngucanio ya kiutongoria kaninwo thiini wa kiama kia Ford Kenya. Hamwe noguo ningi gukorwo imwe cia ciama ici cirathondeka One Kenya Alliance cire thiini wa ngirimiti na ciama ingi kwahota kurehe mihinga hari gukinyaniria mubango wa gukorwo thiini wa ngwataniro eno toria Kimani wa Ngujiri aratutariria. Gitama gia githurano kinene kia mwaka ukite kirathie na mbere na kwarirwo na njira nene ateti magietha guthondeka ngwataniro cia kiuteti iria cikumahotithia gukang'ethanira na ng'etheri ao na kuyukia uhotani. Imwe ya ngwataniro iria cirathondekwo ni ya One Kenya Alliance iria ihinda-ini riri irakuruhania ciama inya cia kiuteti hamwe nacio ari ni ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU. Ciama iria ciranĩire kurutithania wĩra na ciama ingĩ cia kiuteti. Muoroto ari ni guthondeka thirikari thutha wa President Uhuru Kenyatta kurikia itĩna rĩake. Na rĩu atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno maugĩte nĩ hĩndĩ mĩtaratara ĩrarĩrwo ya ũrĩa cikurutithania wĩra. Ona kuhana oro uguo ihingica cironekana kwanjĩrĩria kwĩyumĩria na kwa mũhiano ngucanio iria cikoretwo thĩinĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya gatagatĩ ga atongoria akĩo yaya kũgirĩrĩria kĩama gĩkĩ kũingĩra na njĩra nginyanĩru thĩinĩ wa One Kenya Alliance. Gikundi kimwe kia atongoria Ford Kenya riu gikiuga ati Senator wa Bungoma Moses Wetangula ndari na rutha rwa gwikiranira ngirimiti o yothe na ciama ingĩ o nginyagia ngucanio ya utongoria thĩinĩ wa Ford Kenya ya beninwo. Anafanya yote anayafanya kama mtu binafsi, hafanyi kama chama cha Ford Kenya, kwa sababu hakuna organ ya chama imempatia hiyo idhini. Atongoria aya maugite ati ona ni marĩkĩtie kwandĩkĩra marũa mwandĩkithia wa ciama cia kiuteti Anderito kwaga gwĩtĩkĩra ngirimiti o yothe ĩrekeranĩrwo nĩ Wetangula handũ-inĩ ha Ford Kenya. Imwe ya ngirimiti ciarĩ nĩ marũa marĩa Wetangula arandĩkĩire Nderitu makuga ati Ford Kenya nĩ yumĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA. I've already done a letter which you must be in your possession to the registrar of political parties, pointing out that Wetangula doesn't have mandate of this party to sign anything to the registrar on behalf of Ford Kenya. At the moment, we are just at preparatory stage. We've not deposited this document with the registrar of political parties because in any case, if it's to start working together, it's not now. So whatever happens, the registrar should not accept any communication, any official communication on behalf of the party from him. Kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩgiĩ imwe cia ciama thĩinĩ wa One Kenya Alliance gũkorwo cirĩ na ngirimiti ingĩ na ciama ingĩ cia kĩũteti. Na kwa mũhiano kĩama gĩa KANU na Wiper cirĩ na ngirimiti na kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana waya kũritũhia kũmbwo kwa ngwatanĩro ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. This propaganda, those are your own speculations. Nobody has forced KANU that they must withdraw from Jubilee immediately. This is just a cooperation
Okay, as a matter of fact, even our colleagues Wiper, they also have a working document together with the Jubilee side. Uhoro uria utahithuritio king'ang'a-ini ugite ati kiama gia KANU kiaya gukorwo nikiratindikiririo kuma thiini wa Jubilee angikorwo no nginya gikorwo thiini wa One Kenya Alliance na nigukoretwo na ciuria cia gukorwo muikariri giti wa KANU Gideon Moi ataikuonekana thiini wa micemanio iri mihituku ya One Kenya Alliance ona gutuika thiini wa mucemanio wa muthia atongoria ciama ici ingi ni mageririe gutariria. Be here with Gideon Moi today because this was more of a specific issue of the parties that were associated with NASA formalizing the exit. Kiuria kingi kiria kireyumiria ni kigie ngwataniro ino kwaga kuonania uthio wa gibũrũri harĩ ciama iria cirakuruhanio ona gutuika atongoria ayo marauga ino ti nduka hinge kuhota kuiganania icigo ciothe cia bũrũri thiini wa ngwataniro ino riu ukionekana ari undu uramithingithia riri muthingi wayo urobwo. We also have on the table a seat for the Mount Kenya region. It's just a matter of time. Someone from Mount Kenya region is going to be sent to sit on that table. Matanya manene ma atongoria ngwataniro ino ni ati ni makamihũthĩra kũiyũkia ũhotani no kana ũndũ ũyũ ni ũgakinyanĩra gũkũringana na kana mĩhĩnga ĩno nĩ kũhota gwetherwo kĩhonia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na baa ya andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ thiĩte na mbere na kuongerereka makĩria kũrĩ athuri na atumia arĩa maikĩtie mĩaka. Kũringana na ndagĩtarĩ James Waithaka, ndagĩka 30 cia kũnogora mwĩrĩ o mũthenya nĩ ciiganĩte kũhũrana na ĩmwe ya mĩrimũ ĩno ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũhoteka na ihenya rĩrĩa manyitwo nĩ homa ya COVID-19. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athuri na atumia kuma kaunti ya Naikuru macamanĩtie kũnogora mwĩrĩ. Ĩno arĩ ĩmwe ya njĩra iria ciendekithĩtio gũteithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio na oho kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ. Ona wona matarĩ na mayũ ta ma mbeũ njĩthĩ, aingĩ marĩ na wendi mũnene wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno. Ndagĩtarĩ James Waithaka agĩtarĩria ndagĩka iria mũndũ agĩrĩirwo kũnogora mwĩrĩ o mũthenya. Gwĩka mathaa 3 ma mazoezi nĩ maiganu thĩinĩ wa wiki. No nĩ tondũ wa changamoto cia mawĩra na cia kũrĩa tũraikara, ndagĩka 30 o mũthenya nĩ njiganu cia gũteithĩrĩria mĩĩrĩ itũ. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya iria cirĩ na namba nene ya arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ ĩtagwatanagio ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra athuri kana atumia arĩa maikangĩtie tũmĩaka. Maũndũ ma mazoezi tũngĩmahimiza nĩ tũrĩhota gũkorwo akũrũ aitũ matirate mbere ya ndagĩtarĩ mũno nĩ tondũ matirĩ na mĩrimũ ĩramagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wao. Mazoezi nĩ ndawa ya raithi, twĩna kũndũ gwa gũtembera, twĩna kũndũ gwa gũswim. Kũnogora mahĩndĩ mahinda kwa mahinda gũteithagĩrĩria ngoro kũhũra wega, kũhũrana na maguta mwĩrĩ-inĩ hamwe na mangĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ Waithaka aratarĩria. Ciĩga citũ tuge generally cia mwĩrĩ witũ nĩ ikũgĩa na rĩera, na njĩra ĩyo ya gũkorwo twĩna rĩera nĩ gũtũteithia kũnyihia mĩrimũ ya thakame, ya gũteng'era gwa thakame, nĩ gũtũteithia harĩ digestion kana gũthĩa kwa irio harĩ aciari aitũ, nĩ gũtũteithia pia kũigua ona nyota nĩgetha twĩkĩre mĩĩrĩ itũ maĩ ma kũigana. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ kũhũrana na mĩrimũ ngũrani arĩ hamwe na homa ya corona ĩrĩa ĩratũria andũ aingĩ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ mwĩrĩ-inĩ. Mahĩndĩ mugaga nĩ maratura, ĩno nĩyo ndawa ya mahĩndĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wandũru. Ĩno ndawa ĩtarĩ ya gũthiĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ maregete na ndothua mwena wa Kĩrĩita kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ kwagagio kana nĩ makaĩte nĩ kwagagio nĩ njogu iria ciumaga mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita. Aikari makiuga marorete kũrika irima-inĩ rĩa ng'aragu nene kuona ciana ngĩte irio ciao hakuhĩ ciothe, rĩu makĩhoya rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gwĩtĩkĩra kũhĩtana nacio. Torĩa mwandĩki wa kaunti ya Nyandarua Francis Mwangi wa Wawĩra aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno.
Guku nĩ matũra-inĩ ma Ndothua na Regeteti kũrĩa njogu kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita ituĩte gĩtumĩro na gũcũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ wa gũkũ. Ũmwe wa arĩa maratara hathara nene gũkũ nĩ Stephen Mũriũki ũrĩa ũroiga thutha wa njogu kũingĩra mũgũnda-inĩ wake cienjire waru hakuhĩ ciothe, na thutha wa kuona ũguo arahinyĩrĩrĩkire kwĩnja iria ingĩ ona itarĩ irakũra. Mũhiano rĩu gũkũ iroka ikenja waru itarĩ ngũrũ, irokire irenja waru itarĩ ngũrũ, cienja waru itarĩ ngũrũ rĩu ndona tũrĩa tũtigarĩte no njeheririe itarĩ ngũrũ ũguo irĩ. Rĩu ona mbegũ cia gũgacokia mwaka ũyũ cia gũcokia hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndirĩ. Ona mũrona mũgũnda ũyũ ndũrĩ kĩndũ, mbembe rĩgũtemwo itemetwo mabebe, ona nĩmũrakĩona makinya ma njogu mũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Na kuona to gũkũ kwa mũthuri ũyũ wa ikari gũkũ nĩ maraitĩka na gwĩtarĩria wega hathara ĩrĩa o mũndũ aratara, makiuga rĩu marorete kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kuona matirĩ na itanya rĩa kũgetha ona kĩ. Ici njogu cikinyĩte handũ kinya rĩu ciakora makũmbĩ nĩ iramomoreire mbembe. Tũgwĩka atĩ mũhecimiwa Kĩoni nĩwe tũrakaĩra tũiguĩre tha nithuĩ twagũthurire tondũ ti therũ tũrĩ hinyĩrĩrĩku ona ciana cukuru ndingĩhota gũcokia. Rĩu koguo moke matwacecere matuhe kanyamũ kanini na tuhote kuhanda mbegũ ĩngĩ. Akonta nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njogu nĩ tũnyarirĩte mũno tondũ ona tũtirakoma na nĩ tũthũkĩirie ngiri mũno na tũtingĩhota rĩu kwĩũkĩrĩria ũndũ ũngĩ tondũ ona nginya twĩrigũrĩirwo nĩcio ona ng'ombe no igũtũrĩra, na rĩu gũtirĩ kĩndũ ona gĩtigarĩte mĩgũnda ĩno, tũrarara twĩnja na ndagĩka ĩno ũguo ona no wone tarĩ kũrĩo ndĩtwo no ti kũrĩo nĩ toro. Tharĩkĩra ya nyamũ ici na makĩria ĩmwe ya njamba aikari maroiga nĩ ũndũ ũramaiga na wagagu mũnene, magĩtigĩra ciana ciao gũtharĩkĩrwo magĩthiĩ ona kana makiuma thukuru, makĩongerera na kuga andũ mayaingĩra gũkũ gũtithiĩkaga. Niĩ rĩ ndirĩ mũkenu nĩ tondũ nyamũ ici rĩ ta rĩu ndingĩcererwo na haha ngiuma ndũnyũ mairo 4 nyamũ ĩno njamanie nayo ũhoro wakwa nĩ wathira. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mũmbunge witũ rĩ na ndeto ici nĩ tũmwĩraga rĩ aratwĩciria atĩa nĩ atigane na ndeto cia gũthiũrũrũka kũrĩa naitĩ atĩ nĩ gĩthurano gĩtwaratwarithio agacoka na gũkũ akore nĩ twaminirwo. Makinya ma njogu ĩno marĩa tũronio nĩ aikari gũkũ nĩ wĩira mũiganu atĩ gũtirĩ handũ njogu itarahũngũra gũkũ thutha wa gũtua waya ĩrigicĩirie mũtitũ, rĩu mũingĩ wa gũkũ ũgĩkaĩra thirikari gwĩtĩkĩra gwaka rũgiri rwĩna hinya rwa kũgirĩrĩria irumia thĩ ici na kwaga ũguo macieherie kuma mwena ũyũ. Nĩ ingĩũria thirikari ĩmenye ũrĩa gũtindĩkana na nyamũ irĩkũ tondũ nĩ ciao, ona kono ng'ombe ya mũndũ ĩthiĩ mũgũnda yũke mũgũnda gũkũ rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ ngũhota gũtindĩkana na mwene ĩno tũkũmĩtwara kũ na tũtirĩ na mahinya ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra. Kwĩ rũgiri na ruo rũrĩa rwĩho rĩ ciatutha waya rĩ gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nacio, nginya arĩa macikaragia rĩ mokaga magatũria ĩha makagambia rĩngĩ karabuta kamwe twa makainũka magathiĩ magakoma. Njogu nĩ ĩmwe ĩndĩ hathara nĩ ya makiri ma mbeca, ũndũ ũrĩa ĩngĩaga kũhĩtano nayo yaiya kũrĩkia ikarĩa ya irima-inĩ rĩa ũkiona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrĩita mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Haha niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ, mohoro mangĩ marĩa mekũrũmĩrĩra nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro Ngai kwendithĩria hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ.